Ngatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu ithaa ni rĩakinya rĩrĩa ngũkwĩrĩte atĩ rĩakinya ithaa rĩrĩ nĩngũkorwo ngĩkũrehera ndungata ya Ngai na rĩu mũtungatĩri nĩ arĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio cia Gikuyu TV nigetha atuhe kiugo kia muthenya wa umuthi ni tondu ngwiraga tabarĩra ĩno nĩ ya gũkũhe mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na ya gũtigĩrĩra nĩ wamenya atĩ rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ na nĩkĩo wĩtagwo gũkenga kenga nĩ tondũ nĩ ĩtũmaga ithithi cia andũ aingĩ makorwo magĩkenga kenga nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa waheo mwĩhoko na waheo kĩrĩgĩrĩro nĩ ũiguaga gĩkeno kĩiyũra ngoro nakĩo gĩthithi gĩaku gĩkonania atĩ ĩ ngoro yaku thĩinĩ nĩ kũrĩ na gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ gatĩka muno nginyita ũgeni Pastor Ng'ang'a na nĩ egũgĩkorwo agĩtambũrũkia makĩria na agĩtwĩre kũrĩa ahunjagia na agĩkũgeithie na mũkĩmenyane makĩria na tũkĩrĩkĩrĩria no arĩkwĩra ũrĩa ũngĩmũnyita na no arĩtũhe namba yake ya thimũ. No mbere ndaya ngũririkanie atĩ ũngĩenda gũtwarĩria ũrathiĩ kwa Facebook ũgatwarĩria kũhĩtũkĩra page ĩtagwo Gĩkũyũ Television. Reke rĩu nyite ndungata ya Ngai ũgeni nĩgetha atũgeithie na atũgeithia nĩ egũgĩcoka agĩtũhunjĩrie na nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ no tũkũrathimwo. Koguo ndũkehere hau nĩ tondũ mũtungatĩri ena kiugo gĩaku kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo no kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Agũkũhe kiugo gĩkorwo atĩ ũratete kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko, kĩrĩgĩrĩro gĩaku nĩ kĩariũka na nĩ wagĩa na mwĩhoko. Pastor Ng'ang'a, kwĩrwo atĩa? Mwathani agocwo. Kũrĩa wauma nĩ kwega? Gwĩ thayũ mũno na andũ othe nĩ ega na nĩ twendete Mwathani. Amen. Na gũkũ twĩ na thayũ na ndagĩtĩka mũno nĩ tondũ wa gũtuonera kanya kau gũtũcerera gũkũ gwa Gĩkũyũ TV nĩgetha ũhe andũ aya mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro. Ũndũ ũcio nĩ wangenia mũno na Ngai agĩkũrathime na akĩrathime nginya andũ arĩa ũhunjagĩria acio magwĩtĩkĩrĩtie ũke gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Na ngwenda gũkũhe kanya gaka wambe ũrore kamera yaku ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV na thutha ũcio ũgĩcoke ũgĩtambũrũkie na ũgĩtwĩre kũrĩa ũhunjagia. Amen. Amen. Thank you mũno ndungata ya Ngai Makombe Pilot nĩ tondũ wa mweke ũyũ wa kũnengereria mathabahu maya nĩgetha njũke nyanĩrĩre hinya na ũhoti wa Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV nĩ ngũkũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Ng'ang'a na nyumĩte itũra rĩa Gathiga no kũrĩa Ngai ahete ũtungata ndungatagĩra itũra rĩtagwo Karura ka Mũrĩmo na ũtungata wĩtagwo New Vision Arise and Shine Hope Ministries. Kũu nĩkuo tũtungatagĩra Mwathani waima harĩa Ndenderũ ũke wĩingĩre thĩinĩ wa Karura ka Mũrĩmo. Ngai akũrathime na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwarĩria na njĩra ya mwanya. Ndũkenyenyie mĩtambo yaku ikara hau nĩgetha tũigue ũrĩa Mwathani arenda na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Thank you mũno Pastor Ng'ang'a, nĩ ndakena na wagweta itũra rĩa Gathiga nĩ ndarĩmenya mũno nĩ tondũ nĩ ndĩ baba wa kĩroho ũkoragwo kũu wĩtagwo Bishop Kuria na nĩ ndungatĩte nake mũno mĩaka mĩingĩ makĩria mĩaka 15. Koguo Gathiga nĩ ndĩkũĩ nĩ tondũ wa mũbishop ũcio wakwa. Ũguo nĩ ndakena mũno ndaigua harĩa kũrĩa umĩte ndaigua nĩ kũndũ njũĩ na wagĩcoka waiga ũhunjagia kũndũ gũgwĩtwo Karura. Karura ka Mũrĩmo. Kũu nĩkuo Ngai ahete ũtungata. Okay, Karura gwĩ ka Mũrĩmo na kangĩ. Nĩ kũrĩ Karura ka Nyũngũ ũngiuma na wa Ngigĩ Karura getagwo ka Nyũngũ na ge kangĩ getagwo ka Mũrĩmo. Rĩu kau nĩko wĩkaine mũno. Nĩguo. Okay. Ona kũu no ndĩrĩmenya tondũ Ngai no arĩtũma njere mũthenya ũmwe. Na ndagĩkena nĩ tondũ wa gũka gũkũ gwa Gĩkũyũ TV na njũĩ atĩ he kĩndũ tũharĩrĩirie no mbere tũkinyĩte hau rĩ nĩ nyendaga andũ aya makoragwo magĩtwĩrorera rĩ nĩ tondũ ndiendaga mone o andũ me TV-inĩ nĩ nyendaga mone mũndũ ũrutĩirwo wĩra mũnene mũno nĩ Ngai agĩgetĩkĩrĩka gũka ta mĩtambo-inĩ ĩno ya Gĩkũyũ TV. Ũguo no nyende tũhe karũgano gaku kanini tu ga gũtũma mũndũ ũyũ agĩe na kĩrĩgĩrĩro na akorwo akĩharĩrĩria rĩu kũigua kiugo kĩa Ngai. Ngai oe ũgoci wothe. Reke njuge atĩ tumanĩtie na Mwathani gathabarĩ karaya na ũngĩrikona ta hana ta Musa hĩndĩ ĩrĩa etagwo nĩ Mwathani rĩrĩa Mwathani aigaga atĩ nĩ njiguĩte na nĩ nyonete kĩrĩro kĩa mbarĩ ya Ithiraeli na ũngĩthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Thama 3 rĩrĩa Mwathani rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Musa arĩithagia ndĩithi cia mũthoni we Jethro na rĩrĩa ona akĩhinga gĩkĩhĩa akĩmenya nĩ egũkerũra nĩgetha athiĩ one nĩkĩ kĩhinga kĩraruta mwaki na gĩtirahĩa no rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Musa akuhĩrĩirie Amũkuhĩrĩirie arirwo nĩ Jehova ruta iratũ tondũ hau rũngĩ nĩ handũ hatheru nĩgetha mwathani nĩgetha arĩkanĩre nake. Koguo ndĩrenda kuga atĩa tumanĩtie na mwathani gathabarĩ karaya wendo wakwa nake ndwambia haha ndĩrona karũgano karaihu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. To ingĩkamenya ũhoro wa gũkorwo ndĩmwĩte thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai no kũrĩ gathabarĩ thiĩte o gathabarĩ ga gũikũrũkĩra na kwambatĩrĩra no nĩgetha njarie ũhoro wa mwĩhoko to kũrĩ mũndũ ũranjĩra ũrĩa mũthenya mũthenya angĩ ndarĩmenya kana Ngai nĩamwĩtĩte kana Ngai kwĩna kĩndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake. Na ngũririkana hĩndĩ ndahunjagia Wangigĩ andũ a Wangigĩ nĩ manjũĩ mũno ngĩhunjia Ranchawa njiguĩte mwathani nĩahe mwĩto nĩ tondũ wa matereba makanga njarie kiugo kĩa mwĩhoko na njarie kiugo gĩa kĩĩrĩgĩrĩro tondũ nĩ kũrĩ andũ ta makanga kana matereba nĩ kũrĩ mũndũ umagĩra stage erĩgĩrĩire nĩ aratigĩte kwĩ ngari rũciũ akaroka nayo no agakora rĩngĩ mwene nĩacaririe ndereba ũngĩ na agakora ngari yake nĩ neane. So ndĩrakoretwo ndĩ Wangigĩ ndĩ mũgambo wa mwĩhoko na mũgambo wa kĩĩrĩgĩrĩro nĩgetha njĩre anake aitũ atĩrĩrĩ ũmũthĩ no ũkorwo ũtarĩ na ngari na no ũrare wĩna ngari na rũciũ nĩ ũkorwo gũtarĩ no rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Ta reke ngwĩre ndungata ya Ngai matukũ mathiaga rĩ tondũ nĩ ndahunjirie mũno kĩndũ mĩaka ĩrĩ harĩa Wangigĩ town no gĩcoka gũkiumĩra mathĩna maingĩ mũno ma gũkũ na kanjũ nake na kĩ ũguo no ngĩcoka Ngai harĩa aharagĩrĩria no ngĩkorwo ndagerera mathĩna maingĩ mũno nginya ndĩyũragia atĩrĩrĩ ĩ nĩ Ngai ũnjĩtĩte kana ti Ngai na ngĩigua atĩrĩrĩ thĩinĩ wakwa nĩ ngũthiĩ gwetha wĩra tondũ ndaigua rĩu nĩ kwaritũha na ngĩiyũria maratathi makwa ngĩmatwara clean shelf na ngiuga rĩu ndikwenda ũhoro wa ũtungata ngwenda niĩ tondũ nĩ supermarket ũkuo nginya Sunday reke ngwĩre rĩrĩa ndaiyũririe maratathi makwa marũa makwa ũguo ngĩmatwara Limuru no ngĩrwo interview yakwa rĩ ngamĩkĩra Kiambu na rĩrĩa ndetirwo tondũ ndarokaga rũcinĩ ngathiĩ ngakoma harĩa Uhuru Park tondũ ndaigua rĩu ũtungata ndaigua ta waritũha nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte no harĩa ndĩrenda gũka na rĩrĩa ndekorire atĩ nĩ ndetwo interview ngĩkena mũno ngiuga rĩu Ngai nĩ aigua ihoya rĩakwa na nĩ acokia icokio rĩakwa ngĩkĩra mũtumia wakwa tondũ nĩ hikanĩtie harĩrie gathuti kega nĩgetha rũciũ nĩngathiĩ interview reke ngwĩre ngĩmera ndĩrathiĩ interview na njarĩrie fare na ikĩhe fare reke ngwĩre ndathiĩ kũrĩa Kiambu tondũ nĩkuo ndekire interview rĩ ngĩingĩra kũrĩa ngoroba ya gatatũ ngĩkora arũme ana tondũ ndaingĩrire ndĩ wa kana rĩrĩa ndakorire arũme ana rĩ ũgĩka interview ndũngĩkĩamba gũthiĩ ũikarĩte thĩ ngĩkĩrũgama ngĩũrio we nĩwe Francis ngĩkĩmera ĩ akĩnjĩra atĩrĩ you look very smart ngĩmera thank you ngĩkĩmenya Ngai arĩ wĩra-inĩ Ngai arĩ wĩra-inĩ no itanaikara thĩ rĩ ũndũ ũrĩa wathitũrire mũno andũ acio matianjũĩ na tũtirĩ tuonana nao no makĩnjĩra atĩrĩrĩ Francis twakũrora rĩ ũhana ta wĩ ndungata ya Ngai you look as if you are a man of God ngĩigua nda yakwa hua rĩu ndingĩahotire kũrega ndungata ngĩkĩmera atĩrĩ ya ndĩ ndungata ya Ngai magĩtheka magĩikara thĩ ngĩgĩka interview ndeka interview rĩ magĩcoka makĩnjĩra atĩrĩ Francis nĩ wahĩtũka no rĩrĩ niĩ rĩrĩa ndaiguire no rĩrĩ tondũ na rĩrĩa Ngai angĩtua gũkwarĩria akwĩre mũrũ wakwa nĩ njũkĩte gũkũrathima no rĩrĩ so ũkamenya kiugo but kana kiugo no rĩrĩ nĩgĩacenjia ũhoro wothe ngĩmenya gũkũ nĩ gwathũka reke ngwĩre makĩnjĩra atĩrĩ nĩ wahĩtũka Francis no rĩrĩ tũtigũkwandĩka ngĩmũria mũgũkĩaga kũnyandĩka nĩkĩ na mwanjĩra nĩ ndahĩtũka makĩnjĩra atĩrĩrĩ na tondũ wĩ ndungata ya Ngai twenyihia mũno coka kũrĩ ng'ondu reke ngwĩre ndungata ndarĩrire kĩrĩro gĩtahana kĩrĩro kĩrĩa gĩtagwo gĩa kumbũkania kĩrugo mwathani manjĩka oneke nĩguo ndĩna thĩna mũingĩ reke ngwĩre ngĩgĩcoka tondũ Ngai angĩtua gũka gũkũgĩra gũkũ supermarket harĩa tũgũkorwo tũkũigĩte egũka gwĩka hathara hathara nĩgetha ũke agũkabuse na reke ngwĩre gĩkĩro rĩu handũ hakwehera biacara ene hathara rĩ acio nĩ andũ a Ngai acio nĩ moĩ ũrĩa Ngai arutaga wĩra ũgakĩra rĩu mũndũ wa Ngai ndangĩũra gĩkĩmera rĩu nĩngũcoka nĩngũcoka na reke ngwĩre ndacoka rĩ ndanire kĩndũ Wednesday kĩndũ ndathiaga Monday na Thursday ngĩnina ciumia ta igĩrĩ ũguo ngĩcoka ngĩcoka ngĩigua mũsukumo ningĩ njoke o harĩa Ranchawa ndacoka harĩa Ranchawa rĩ githĩ he mũthuri wokaga kũnjĩrorera o Thursday o Thursday githĩ mũndũ ũcio okaga kandora ĩ no ndaranyona no nĩ okaga paki kĩprado kĩnene mũno na okaga getirania hau no niĩ ndarĩkia kũhoya ona ndietagia mũhothi ĩhĩ niĩ ndarĩkia kũhoya njĩtĩtwo nĩ mũgambo wa mwĩhoko na mũgambo wa kĩĩrĩgĩrĩro rĩu ndarĩkia ihoya ndaturia maru niĩ ndaringa ihoya ngabonyoka ihenya mũthuri ũcio rĩrĩa ndacokire rĩ akĩnjũria atĩrĩ agĩthikĩrĩria na Thutha wa kũhoya rĩ nĩokĩte na anake erĩ. Akĩra anake acio atĩrĩrĩ, ndungata ĩrĩa yarĩkia kũhoya harĩa rĩ, mũmwĩre ndĩna bata nake. Reke ngwĩre. Rĩrĩa ndakĩrĩkirie kũhoya ndiangĩhotire gũgĩthiĩ. Ngĩrwo nĩ ũrarĩrio harĩa. So ngĩthiĩ. Mũthuri ũrĩa akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndũraga ngwethaga, njũkaga na ndigũkoraga. O ta ũrĩa rĩngĩ mwathani anagũka gũgwetha, harĩa agũtigire no ndagũkoraga, we nĩwe weire ciuguri. So rĩu nĩokaga na ndangoraga. Reke ngwĩre, mũthuri ũrĩa akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda ngũhe kĩheo. Gĩkĩmwĩra tondũ nĩwe wĩiguĩte Ngai rĩ, na nĩwe ũyũ ũrĩa wĩiguĩte rĩ, niĩ ndĩkĩrĩ ũ. Akĩra anake oya kĩheo kĩ harĩa ngari-inĩ. Akĩhihinya ngari yake karimoti ũguo kĩhingũka mbuti. Reke ngwĩre nĩgetha menye ũhoro wa gwĩtwo nĩ Ngai. Ndungata ĩrĩa ndonire niĩ katoni ciũkĩte. Githĩ ndareherwo PA na speaker igĩrĩ na microphone ĩmwe. Reke ngwĩre ndungata. Na niĩ ũcio ndakomire thĩ mũndarũ. Rĩu ningĩ ngĩrĩra mwangi gũkĩara ta kwagĩa gĩcanjama. Ningĩ rĩu andũ nĩ mathire magũra Bibilia. Ũngĩ nĩ andeheire Bibilia. Nĩ ndanjia kwĩrwo rĩu nĩ ndagũrĩrwo waya ya kũgucia handũ thitima. Reke ngwĩre Ngai agĩũka ũguo. Ti itherũ ngĩmenya atĩrĩrĩ, ĩ ti itherũ ona ndora rĩ, githĩ Ngai nĩ anjũĩ. Rĩu ngĩkĩona Ngai atĩrĩrĩ, nĩ anjigĩte thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ wake. Nĩ wĩra mwega mũno pastor, nĩ ndaigua tondũ ndikwenda ũthiĩ na mbere makĩria ma ũguo. Ndĩgwĩtaga hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha ũtambũrũkie wĩra ũcio wa kuma hau wacokire ũgĩthiĩ ha. Nĩngwenda mũthenya wa ũmũthĩ ũtwĩre kĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa ndĩrakũhũrĩire thimũ na ndĩrakwĩra nĩ ũgũka gũkũ rĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũrahoire Ngai na ũrera Ngai ekĩre kĩndũ ũgũka kwĩra eroreri a Gĩkũyũ TV. Na rĩu nĩkuo ndĩrenda gũkũhe kanya gaka nĩgetha ũtwĩre kĩrĩa ũtũharĩrĩirie na kĩrĩa Ngai arekĩrire thĩinĩ waku. Amen. So Ngai akũrathime, nĩngenete tondũ ndianenda kũmenyera Ngai. Tondũ rĩrĩa ũngĩmenyera Ngai no wĩkore nĩ mũranwo nake. Na matukũ-inĩ maya tũratũra rĩ, ngoretwo ngĩmenya ndĩ mũgambo wa mwĩhoko na ndĩ mũgambo wa kĩĩrĩgĩrĩro. Tondũ Ngai nĩanengereire andũ aingĩ mekũgũa ciande-inĩ ici ciakwa na mekũrĩra thĩinĩ wa gĩthũri-inĩ gĩkĩ. Rĩngĩ andũ arwaru, rĩngĩ angĩ matarĩ na mwĩhoko, rĩngĩ angĩ matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro, nĩgetha njarie mwĩhoko na njarie kĩĩrĩgĩrĩro kĩao. Ndĩmere ũmũthĩ no ũkorwo wĩ thĩ, no nĩ kũrĩ ũhoro wa kũrũgama. Ndĩmere nĩ kũrĩ hĩndĩ thũ ciaku cingĩgũthekerera na wĩkore atĩ we nĩ wathinĩkana, na ngwĩre nĩ kũrĩ Ngai woyanaga. Koguo ndĩrenda kwĩra mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV atĩrĩrĩ, ta atĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ndarĩ agomania mbarĩ a Ithiraeli oro ũguo mana. Na kuona Ngai nĩatũhete kĩgongona mũthenya wa ũmũthĩ na gatagatĩ-inĩ ka ũrĩa wothe ũratwĩrorera, nĩ njũĩ Ngai nĩekwaranĩria nawe na nĩ njũĩ Ngai nĩegũgũtungata. We ũkinyĩte mũico na we ũhetwo riboti citiganĩte, nĩ kũrĩ kiugo kĩa mũthia kĩna Jehova mũnene wa ita. Na nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka mũtũrĩre tũratũra rĩ, gũtiagaga makũmbĩ mokaga gatagatĩ-inĩ ka mũtũrĩre. Na reke ngwĩre ona arĩa manathiĩ gũthambĩra, ona arĩa manathiĩ gũthambĩra, ikũmbĩ rĩoka kana makũmbĩ moka, makũmbĩ matiũka makaringa mũndũ magacokia mũndũ thutha. No makũmbĩ mothe mokaga kũnyuguta mũndũ mbere, magagũikia mbere. Koguo ndĩrenda kuga atĩ ndĩ mũgambo wa mwĩhoko na ndĩ mũgambo wa kĩĩrĩgĩrĩro. Rĩngĩ nĩ ũcemanĩtie na makũmbĩ ma mbara, rĩngĩ nĩ ũcemanĩtie na makũmbĩ ma mathĩna. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ, macio matiroka gũkũraga, macio matiroka gũkũnina, no macio maroka gũgũikia mbere nĩgetha ũkinyanĩre o ta ũrĩa Ngai arenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩ njũĩ kũrĩ kiugo kĩrĩa mwathani ekĩrĩte thĩinĩ wakwa, na nĩ njũĩ Ngai nĩegwĩtĩkĩra tũgayane hamwe na inyuĩ, na nĩ njũĩ Ngai nĩegũtwĩka wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndĩrenda kũingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 26. Kĩambĩrĩria 26. Kĩambĩrĩria nĩyo Genesis 26. Hau nĩho kiugo gitũ kĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwenda kwamba gũthoma mũthitari wa mbere, njoke thiĩ harĩa kamũhari ga 16 nĩho ndĩna bata naho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke tũthome kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩ, na rĩrĩ, bũrũri ũcio gũkĩgĩa ng'aragu ĩngĩ, thengia ĩrĩa yarĩ mbere yokĩte matukũ ma Iburahĩmu. Nake Isaka agĩthiĩ Gerari kwĩ Abimeleku, mũthamaki wa Afilisti. Nake Jehova akĩmumĩrĩra akiuga atĩrĩ, menya ũikũrũke ũthiĩ Misiri, ũtũũre bũrũri o ũrĩa ndĩkwĩra. Tũthiĩ kamũhari ga 16. Nake Abimeleku akĩra Isaka atĩrĩ, ũkĩra ũthame, ũtũthengere, tondũ nĩũgĩte na hinya mũno gũtũkĩra. Nake Isaka agĩgĩthama kũu, agĩthiĩ akĩamba hema ciake gĩtuamba-inĩ kĩa Gerari, agĩtũũra kuo. Nake Isaka agĩcoka agĩthikũria ithima icio cia maĩ, o icio cienjetwo matukũ marĩa Iburahĩmu ũcio ithe arĩ muoyo. Nĩgũkorwo Iburahĩmu arĩkia gũkua, Afilisti nĩmacithikire. Nacio ithima icio agĩcitua o marĩtwa marĩtwa marĩa ithe acituĩte. Nacio ndungata cia Isaka ikĩenja irima gĩtuamba-inĩ, ikĩona gĩthima kĩa maĩ megũtherũka. Nao arĩithi a kũu Gerari makĩgĩa ngarari na arĩithi a Isaka, makiuga atĩrĩ, maĩ maya nĩ maitũ. Nake agĩtua gĩthima kĩu Eseku, nĩ ũndũ nĩmogitanire nake. Ningĩ makĩenja gĩthima kĩngĩ, kĩu nakĩo magĩkararanĩria, nake agĩgĩtua Sitina. Agĩthama kũu agĩthiĩ akĩenjithia gĩthima kĩngĩ, na kĩu matigana gũkaranĩria, nake agĩgĩtua Rehobothu, akiuga atĩrĩ, nĩ tondũ rĩu Jehova nĩatuoneire ũikaro mwariĩ, na tũkahambĩra bũrũri ũyũ. Haleluya. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩratarĩria wega, na matukũ-inĩ maya nĩ mahinda marĩa Ibrahimu arĩ muoyo. Na kiugo kĩa Ngai nĩ kĩiga atĩrĩ, atĩ matukũ-inĩ marĩa Ibrahimu arĩ muoyo rĩ, nĩ kwarĩ na ng'aragu. Na rĩrĩa kwagĩire na ng'aragu rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ibrahimu nĩ kũrĩ ithima enjete. Na ithima icio enjete, nĩ enjete ithima ithatũ. Na enja ithima icio ithatũ, nĩ acihete marĩtwa. Na akaiga gĩthima kĩa mbere egũgĩta Eseku. Na akaiga enja gĩa kerĩ akiuga egũgĩta Sitina. Na enja gĩthima gĩa gatatũ agĩgĩta Rehoboth. Kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩrĩ, Ibrahimu thutha wa gũkua rĩ, Afilisti nĩ mokire na magĩthika gĩthima kĩrĩa. Haleluya. Na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩ, thutha wa gũgĩthika rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Abimeleku rĩ, akĩra Isaka mũrũ wa Ibrahimu, na tondũ nĩ ũgĩte na hinya gũtũkĩra rĩ, ĩtĩkĩra kuma ũtũthengere, tondũ nĩ ũgĩte na hinya gũtũkĩra. Na kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Isaka ndaigana gũkararania, ndaigana gũkararania na Abimeleku, na akiumagara. Na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩ, rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Isaka oimagarire na agĩthiĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Gerari, akĩanjia gũthikũria ithima iria ciarĩ cia ithe, tondũ nĩ kwagĩire na ng'aragu ĩngĩ yake hĩndĩ yake ya kerĩ, akĩanjia gũthikũria ithima iria ithe Afilisti mathikĩte. Na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩ, rĩrĩa arĩithi a Isaka rĩ menjire gĩthima kĩa mbere rĩ, kĩu gĩkĩgĩa mbara, tondũ nĩ monire gĩthima nĩ gĩatherũka. Nao arĩithi a Gerari rĩ makĩanjia kũgĩa na mbara, makĩra arĩithi a Isaka atĩrĩ, gĩthima gĩkĩ nĩ gitũ. Nao arĩithi a Isaka makaiga atĩrĩ, hapana, gĩkĩ nĩ gitũ. Gĩkĩgĩa na mbara. Na rĩrĩa kĩagĩire na mbara, mũndũ ũgwĩtwo Isaka akĩmenya gĩkĩ, na tondũ nĩ kĩagĩa mbara, na tondũ niĩ ndikwenda mahoro wa mbara, gĩkĩ niĩ no ndĩgĩtire Eseku. Haleluya. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere na kuga atĩrĩ, thutha wa Isaka gũkĩhe rĩtwa agagĩta Eseku rĩ, ndarũgamĩire o hau, agĩcoka agĩthiĩ akĩenjithia gĩthima kĩngĩ, na arĩithi ake makĩenja gĩthima kĩngĩ, na menja gĩthima kĩngĩ rĩ, kĩu nakĩo gĩkĩgĩa ngarari. Ningĩ arĩithi a kũrĩa Gerari makiuga gĩkĩ nĩ gitũ, na arĩithi a Isaka makaiga gĩkĩ nĩ gitũ. Kĩu nakĩo kĩmenya nakĩo gĩkĩ, tondũ kĩrĩa nĩ kĩgĩire mbara, na gĩkĩ nĩ kĩagĩa ngarari, gĩkĩ niĩ no ndĩgĩtire Sitina. Kiugo kĩa Ngai gĩkathiĩ na mbere na kuga atĩa, Isaka ndarũgamĩire hau, ndarũgamĩire Eseku, ndarũgamĩire Sitina, no nĩ kũrĩ gĩthima kĩngĩ athire akĩenjithia. Na rĩrĩa arĩithi ake menjire gĩthima gĩa gatatũ, kĩu makiuga atĩrĩ, gĩkĩ gĩtigana kũgĩa mbara na gĩtigana kũgĩa na ngarari. Mũndũ ũgwĩtwo Isaka akiuga gĩkĩ, gĩkĩ niĩ no ngũkĩhe rĩtwa, gĩkĩ no ndĩgĩtire Rehobothu, tondũ Jehova nĩahete ũikaro mwariĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ndoka ndĩ mũgambo wa mwĩhoko, ndoka ndĩ mũgambo wa kĩĩrĩgĩrĩro, nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ, gatagatĩ-inĩ ka mũtũrĩre ũtũrĩte rĩ, nĩ wenjete ithima nyingĩ mũno, na wenja ithima nyingĩ mũno, nĩ kũrĩ Afilisti arĩa thũ ciaku nĩ makoretwo magoka magacithika. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndoka kwarĩria mũndũ ũkoretwo e Eseku, nĩgetha njũke ngũrute thĩinĩ wa Eseku, nĩgetha ngũtware thĩinĩ wa Sitina, na thutha wa Sitina we wĩ Sitina, tũkũrute thĩinĩ wa Sitina, tondũ ũmũthĩ ndoka nĩgetha nyingĩrie andũ Rehobothu. Nĩ tondũ Rehobothu gũtirĩ na mbara, Rehobothu gũtirĩ na ngarari. Ndoka ndĩ mũgambo wa mwĩhoko, nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ, ũkĩhingũra wĩra wa mbere ũcio no ũgĩũka na ũkĩhingwo, ũkĩanjia ũndũ andũ makĩarahũra mbara, ũkĩigua atĩ nĩ ũgũthiĩ na mbere, ũkoretwo wanjĩrĩria mũciĩ, gũkagĩa na mũndũ warahũka, ũkaigua mũciĩ waku ndũkũrũgama. kũrũgama ndĩna kiugo gĩaku kĩa mwĩhoko mũthenya wa ũmũthĩ arĩ Sunday rũcinĩ nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ ĩtĩkĩra kuma thĩinĩ wa gathandũkũ-inĩ kau ũrĩ nĩ tondũ nĩwenjete Eseku na ũkenja Sitina no mũthenya wa ũmũthĩ ndoka ndĩ ndungata ya Ngai na mũnabii wa Jehova nĩgetha ngũingĩrie thĩinĩ wa Rehobothu nĩgetha ngwĩre atĩrĩ gĩkĩ matiĩhota gũgĩthika rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo nĩ mathikĩte mĩaka mĩingĩ nĩ mathikĩte ihinda iraya nĩ magũbangĩire mũcemanio nĩ mabangĩte makaiga ndũgũthiĩ kũraya rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo no ndoka nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ gĩkĩ gĩaku gĩgwĩtwo Rehobothu kĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthika rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo ona thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ TV ndoka kũdeclare ndĩ mũnabii wa Jehova nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ ndungata ya Ngai mwanageria kwenja ithima nyingĩ gũkagĩa andũ megũka kũmũthikĩra gũkagĩa Afilisti megũka makarahũka na magaikia tĩri no ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ nĩmũikarĩire gĩthima gĩa gatatũ na gĩkĩ gũtirĩ mũndũ ũkũhota gũthika gũtirĩ ũkwarahũra mbara gũtirĩ ũkwarahũra ngarari nĩ tondũ nĩmũkinyĩte harĩa Ngai arenda na arĩ korwo wanjigua mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũgambo wa mwĩhoko wĩ ũraigua rĩu nĩ ũgũbanga nguo nĩgetha umagare wĩ ũraigua rĩu nĩ ũkĩte atĩ nĩ ũkinyĩte mũico tondũ nĩ ũgũtahwo ndoka ũtanoimagara nĩgetha njarie kiugo kĩa mwĩhoko nĩgetha njarie kiugo gĩa kĩrĩgĩrĩro ngwĩre atĩrĩrĩ gũtiramakania ũrenjire Eseku na ĩrathikwo gũtiramakania kana ũrenjire Sitina na ĩragia na ngarari nyingĩ mũno to mũtũrĩre ũyũ gũtiagĩte ngarari mũtũrĩre ũyũ gũtiagĩte mbara no ndĩrenda gũkũaca thĩinĩ wa Rehobothu rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo na ngagatha Ngai twĩ mweri-inĩ wa 10 namba 10 ũngĩingĩra thĩinĩ wa kĩroho-inĩ namba 10 thĩinĩ wa kĩroho-inĩ ĩrũgamagĩrĩra atĩ Ngai nĩaraiga maũndũ mothe in proper order na ũngĩona kũ namba 10 ĩrarũgamĩrĩra mũbango kana order na ũngĩona kũndũ Ngai araria ũhoro wa mũbango kana order rĩ nĩ kũrĩ maũndũ matarĩ mũbango-inĩ koguo na maũndũ matarĩ mũbango-inĩ wĩkoraga nĩ maharaganĩte o ta ũrĩa maũndũ maku maharaganĩte o ta ũrĩa maũndũ maku mahurunjũkĩte no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ tũikarĩire mweri wa 10 nĩ kũrĩ maũndũ marabangĩka nĩ kũrĩ Ngai ũrabanga maũndũ nĩ kũrĩ Ngai ũrabanga biacara yaku nĩ kũrĩ Ngai ũrabanga mũciĩ waku nĩ kũrĩ Ngai ũrabanga we ũtarĩ na thayũ we ũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro ona we ũratũthikĩrĩria wĩ kũraya mũno na ũgatwĩrorera tuoka gũkwĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo o Ngai ũrĩa ndungataga nĩ kũrĩ Ngai ũragũingĩria thĩinĩ wa Rehobothu gũtiramakania ũrĩa gũtiramakania tareke ngwĩre ndungata ya Ngai kiugo kĩa Ngai nĩ kiugaga thĩinĩ wa Zakaria nĩ kũrĩ andũ moire rũrigi nĩgetha mathiĩ magathime Jerusalem na rĩrĩa moigaga atĩ magathime Jerusalem Jehova mũnene wa ita e matu-inĩ akĩra mũraika ta thiĩ ũrie mwanake ũcio rũrigi rũu nĩ rwakĩ na akĩrwo rũrigi mwanake agĩcokeria mũraika rũrigi rũu nĩ rwa gũthima Jerusalem nyone ũraihu waguo na wariĩ waguo nake mũraika akiumagara nake Jehova akĩra agĩcemania akĩra mũraika ũngĩ thiĩ ũcemanie na mũraika ũcio ũmwĩre athiĩ ere mwanake ũcio atĩrĩ Jerusalem ndĩngĩthimĩka ndoka gũkwĩra atĩrĩ nĩ wĩkĩrĩirwo rũrigi no kerwo ndũngĩkĩra no kerwo ndũngĩkinya harĩa no kerwo ndũngiumĩra ũkerwo we wĩkĩrĩirwo rũrigi rwa gũtũra Eseku wĩkĩrĩirwo rũrigi rwa gũtũra Sitina no ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ na tondũ ndũngĩthimĩka nĩkĩo ndoka gũkũingĩria Rehobothu tondũ waingĩra Rehobothu Isaka aigire atĩa tondũ Jehova nĩatũhete wĩikaro mwariĩ koguo wĩikaro mwariĩ ndũngĩthimĩka ndũngĩthimĩka koguo ndĩrenda kuga atĩa ona ũtungata we ndungata ũratwĩrorera nĩ ũraigua nĩ ũkinyĩte mũico nĩ ũraigua nĩ ũgũtiganĩria nĩ ũraigua atĩ niĩ ĩno nĩ ngũmĩhinga nĩ tondũ ũrĩa mbara ciarahũkire reke ngwĩre gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe mbara yũkaga gũthondeka mũndũ wa Ngai na ndũkore we nyitĩrĩra hau nyitĩrĩra tondũ Ngai nĩarakũhe Rehobothu handũ hanyu rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo thengiũ mũno pastor na tũthiĩte wega mũno na ndagĩka citũ cirorete gũthira no nĩ atĩrĩrĩ kiugo kĩu nĩ kĩanyingĩra wega mũno na ndakenera Ngai tondũ ũndũ wa mbere ũrĩa watũma ngenere Ngai mũno nĩ tondũ mĩaka 3 tũrahingirie mweri wa 9 rĩrĩ tũrahingirie mĩaka 3 ithuĩ ta Gĩkũyũ TV na tũgĩthiĩ gũ celebrate kũrĩa Thĩka na rĩu nĩwona tũkĩrĩ mweri wa 10 rĩu koguo maũndũ mothe marĩ in order na reke ngwĩre nĩwona mũrahingirie mĩaka 3 namba 3 ĩkarũgamĩrĩra Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru koguo othe meha na twĩ mweri-inĩ wa kĩ wa 10 koguo aya marĩ ho atatũ rĩ ndũgĩtĩkie mũbango-inĩ mwĩho kĩrĩa kĩangenia rĩ hĩndĩ ĩrĩa waiga maũndũ me mũbango-inĩ rĩ nĩ tondũ mweri-inĩ ũyũ rĩu wa 10 nĩguo tũrakinyire bũrũri mũgima Oh my God. Kũrĩa tũtarakinyaga Mombatha, Malindi, kũrĩa Garissa, kũrĩa Voi, kũndũ guothe, reke tuge kaunti ciothe 47 tũrakinyire mwaka ũyũ wa 10. Koguo nĩ ndetĩkania, nĩ ndaigua uma roho-inĩ biũ atĩ nĩ mweri wa Ngai kũiga maũndũ in order. Na nginya mũndũ ũyũ ũratwĩrorera rĩ, kwĩ maũndũ make mahurunjũkanĩte mũno, no rĩu nĩ akena nĩ tondũ nĩ aigua atĩrĩrĩ, e mweri-inĩ ũrĩa Ngai araiga maũndũ make in order. Ũndũ ũngĩ wa ndanyita nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrathiĩte gũkahana ta kwagĩa mbara ya maĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Murang'a. Gavana Mwangi wa Iria akiuga maĩ nĩ maitũ, nake Sonko akaiga maĩ nĩ twagũrire, twĩna title deed ya ndaka-inĩ, akaiga ngucanio. No hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki wa bũrũri ararĩ kũrĩa mathiko-inĩ ma mũini ũgwĩtwo Joseph Kamaru, araiga atĩrĩrĩ, nĩ tũkwaria ũhoro ũcio na tũtigũikanĩria ciugo rĩngĩ, maũndũ rĩ tũkũmaiga in order, tondũ Nairobi nĩ ĩrabatara maĩ. Ciugo ici nĩ aigire ndĩmwĩroreire, Nairobi nĩ ĩrabatara maĩ na andũ a Murang'a no marabatara maĩ. Koguo kĩrĩa tũgwĩka nĩ gũikara thĩ tũige maũndũ in order nĩgetha andũ othe magĩe na maĩ na kũgĩe na ũkinyanĩru. Na nĩho hau rĩu ndoka gĩthima kĩu kĩa Rehoboth. Ona ndaka-inĩ nĩ gũtuĩka Rehoboth, ndĩkũgĩa na mbara rĩngĩ. Amen. Ũndũ ũcio nĩ wangenia mũno, na nĩ njũĩ ona andũ a Nairobi nĩ makena mũno na andũ a Murang'a nĩ makena mũno, tondũ gũtikũgĩa na mbara rĩngĩ. Kwanagĩa na mbara cia maĩ, kwanagĩa na mbara cia ithima, no rĩu Ngai nĩ okĩte kũiga maũndũ in order. Niĩ ndakena mũno mũtungatĩri, na nĩ njũĩ ũguo noguo eroreri akwa marathimĩtwo, na ũndũ ũcio nĩguo hoyaga mũno, atĩ o mũthenya wa Sunday ngamarehere mũtungatĩri ũkũmarathima na ũgũtũma magĩe na kĩĩrĩgĩrĩro. Nĩ kwĩ mũndũ ũrakuĩte ngoro nĩ tondũ wa tũwĩra twake anahingũra tũkĩhingagwo. Kwĩ mũndũ ũrakuĩte ngoro tondũ ũkorwo waririkana rĩ, mweri mũthiru rĩ, nĩ kwagĩa na ũmomori mũingĩ mũno wa indo, biacara, nginya kũndũ gũgwĩtwo thoko-inĩ cia Gĩthũrai, Isambu, kũrĩa kũngĩ, ũgakoraga tũthoko tũrĩa andũ marereragĩra, na mũndũ ũcio agakua ngoro. Rĩu no ũkorwo ĩrarĩ city na yake, no rĩu rĩ nĩ amenya atĩ harĩa arenyitĩrĩire kana harĩa enyitĩrĩire ũguo nĩ Rehoboth. No korwo Ngai aratũma hau hamomorwo nĩgetha oke atheremere harĩa arĩ. Ũndũ ũcio nĩ wangenia mũno. Tũririkanie kũrĩa ũhunjagia na ũgĩtwĩre services cianyu cithiaga atĩa cia Sunday, cia gatagatĩ ka wiki. Thank you mũno, Ngai akũrathime na gwĩke wega, na nĩ ngwĩtĩkia Ngai nĩ akũrathima na Ngai nĩ agũtungata. O rĩngĩ njuge atĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Ng'ang'a na nyumĩte kũrĩa Karura ka Mũrĩmo. Hau nĩho Ngai atũhete ũtungata wa New Vision Arise and Shine Hope Ministries. Hau nĩho tũkoragĩrwo o harĩa Karura o hau stage-inĩ ĩtagwo Hasifo. Ũngĩũka hau nĩ ũgũtũkora. Thĩinĩ wa mũthenya wa Sunday services citũ nĩ twanjagia kuma thaa 3 nginya thaa 7:30, na gatagatĩ-inĩ ka wiki nĩ tũkoragwo na fellowship mũthenya wa Thursday. Na ũngĩenda kuonana na niĩ mũtungatĩri, no onane na niĩ mũthenya wa Tuesday na mũthenya wa Thursday kuma thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 9. Koguo Ngai akũrathime na gwĩke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ ngwenda kũgeithia mũtumia wakwa, nĩ hikanĩtie, nĩ ngwenda kũgeithia Lydia Ng'ang'a ũrĩa wĩinĩte rwĩmbo rwĩtagwo Wakiri wa Ma, hamwe na tũkarathimwo nĩ tondũ wa Ngai gũtũiguĩra tha, agatũrathima na ciana igĩrĩ. Nĩ ngwenda kũgeithia Caleb Karuga na Hadasa. Koguo njuge Ngai amũrathime tondũ nĩ njũĩ nĩ mũranjĩrorera, ndĩmwĩre atĩ nĩ tũgũcemania kanitha-inĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Njoke njokere mũtungatĩri tũtungataga nake Pastor Joshua, ndĩmũgeithie hamwe na family yake. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Archbishop wakwa nĩoĩ nĩ ngũkaga, na nĩ tondũ nĩ mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, na nĩ akũnjĩrĩte ndagĩũka ndigĩtigare ndamũgeithia. Na ndĩ witũ maũndũ-inĩ ma Ngai nĩ ndakũgeithia Archbishop Peter Karuga na Bishop Jacob na Reverend Obed. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na kanitha witũ hothe handũ wothe wa Roma wa New Vision, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Koguo ona cirika rĩa ndungataga nĩ ngũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkia na nĩ tondũ wa kũnjĩhoka na kũnjĩhokera maũndũ manyu na kũnjĩhokera maroho manyu nĩgetha ndĩmũtungate. Nĩnjũĩ nĩ tũgũthiĩ kũraya. Thank you mũno mũtungatĩri. Nĩ ũgũtũhe namba yaku ya thimũ tũcoke tũrĩkĩrĩrie na ihoya ikuhĩ mũno tondũ ndagĩka citũ nĩ ciathira, no ndehoya nyongererwo ndagĩka ĩmwe tu. Koguo namba ya thimũ na tũcoke tũrĩkie na ihoya. Thank you mũno. Ũngĩenda kũnyita na namba ya thimũ nĩ 0725 714 819, 0725 714 819. Ĩyo no ũnyite nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you mũno mũtungatĩri. Rĩu no tũrĩkĩrĩrie nĩgetha tũkĩrathimithia andũ aya nĩgetha mokĩre rĩu mathiĩ kanitha-inĩ. Nĩguo nĩguo. Reke tũnyitanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai we ũtũũraga tene na tene, nĩ tũgũgũtĩĩa na nĩ tũgũkwambararia tondũ wa wĩhokeku waku na nĩ tondũ wa ũnene na ũkaru wa rĩtwa rĩaku Mwathani. Ngwenda kuga we wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, mũthemba wa Melkisedeki, ithaa rĩrĩ na ndagĩka ici Mwathani. Kwĩhokeka gwaku kũhana gũkĩa kwa rũcinĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogathwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Ndambararia Jehova mũnene wa ita, eroreri aya aitũ mũthamaki wa thamaki, ithe witũ wa matu-inĩ, wĩtĩkĩre kũmaiguĩra tha na wĩtĩkĩre kũmaririkana. Thengiũ nĩ tondũ wa kũmaingĩria thĩinĩ wa Rehobothu Mwathani, gatagatĩ-inĩ ka mĩciĩ yao na biacara-inĩ ciao Mwathani, na gatagatĩ-inĩ ka mĩtũrĩre yao kĩgongona kĩrĩ muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndandikĩrĩa hinya na ũhoti waku Mwathani, o ta ũrĩa ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndambararia cũ ĩno moko-inĩ maku Ngai, o ta ũrĩa ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ. Ngai ũngĩromĩambararia Jehova, Ngai ũngĩromĩteithia, ũngĩromĩheithia kwendeka Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona mũtabania wayo Ngai wa matu-inĩ, Makũmbĩ Pilot Jehova, na arĩa marĩ rungu rwake mũthĩnjĩri, ndaria kĩrathimo mũthĩnjĩri mũnene, ũkĩmaikie thĩinĩ wa Rehobotha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kambuni ĩyothe kĩgongona, ũngĩrothi na mbere na gũbanga maũndũ mao nĩgetha makinyanĩre kĩgongona. Gĩkũyũ TV ĩtambũrũke na ĩtambũrũke, nĩguo ciugo iria ndaria rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ maingĩra thĩinĩ wa Rehobothu yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũkĩiguĩra bũrũri witũ tha, ũgĩbanga maũndũ kĩgongona thĩinĩ wa county 47, ũgĩbanga maũndũ mothe kĩgongona. Rĩtwa rĩaku rĩgocwo, rĩtwa rĩaku rĩambarario. Ririkana arĩa makuĩrĩirwo Jehova, matirĩre gĩthithi, wega waku ũmaigane, ũngĩromahoreria marĩ o thĩinĩ wa Eseku, marĩ o thĩinĩ wa Sitina, ũngĩromaingĩria Rehobothu nĩgetha maroho mao mahorere, nĩguo ũgoci na gĩtĩ wa igũcokerere. Ndahoya atĩrĩrĩ Mwathani, kĩgongona gĩkĩ kĩarĩrĩria andũ aku na kĩmatetere mũthĩ wa ũmũthĩ tondũ ũgoci wa rĩtwa rĩaku Ngai. Ndakĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa Ngai wa matu-inĩ mathabahu maya Jehova, gũkũ gũkombeire kĩgongona tondũ ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Yũkia ngatho ciothe Jehova, andũ aku magĩthiĩ kanitha-inĩ, umagarania hamwe nao na nĩgetha Ngai ũmatungate na nĩgetha ũmeke wega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Thank you mũno Pastor. Thank you. Ngai akũrathime. Wathiĩ kanitha-inĩ ũgeithanĩrie mũno na ũkĩmere nĩ ndakwĩrĩra o haha mĩtambo-inĩ atĩ no ndĩgwethera kanya kangĩ tondũ nĩ wangenia na nĩ wakenia eroreri akwa. Nĩ ndakena mũno. Thank you na Ngai akũrathime. Mwĩroreri nawe nĩ twakena mũno nĩ tondũ wa gũtũhe mathaa maku na mahinda maku ũgatwĩrorera thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gũkenga kenga. Ngai wa muoyo arokũrathima na toguo twerwo nĩ mũtungatĩri, Ngai arotũma we ũtararĩkinyĩte Rehobothu ũkinye Rehobothu yaku na akũhe wandandũku thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, thĩinĩ wa biacara yaku, thĩinĩ wa wĩra waku na maũndũ marĩa wĩkaga. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, ngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ mũndũ ũgwĩtwo Sampak Mũkenya aranjĩra nĩ ihinda rĩa kweherera andũ metagwo DJ Leon na mũndũ wĩtagwo Koi nĩgetha magĩkorwo makĩingĩra nao na tabarĩra yao. Niĩ tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ ciĩhanda thaa 5 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga kenga. Ũgĩe na Sunday njega, nĩ tũkwendete na Ngai wa muoyo akũrathime. Thank you. Thank you, Pastor. Thank you. Asante.